na kugwe kundu gwitwa Karimasi Karimasi kana kagetwa Kamarugu kana ukugwa Kibabu kau twambataga ihenya ndo gako kahana tari yure kuma haria guikuruka ri ndiregwa to kuringa thi na kwambata ni wira ni kuga no turaite kam taru no ume haho thi Kiambu maguru ndingihota no nyume guko nginya State House State House no ginye no rugo thiginya Kiambu ri ningoikara thi maita o maigana ona waihura ru ndiraga ukira no aime haha athie ginya Roysambu maguru maheni That's a lie. You lied. I lied. Yes, I lied. Gatheti ya Daily Nation Njoroge iratuga ati kwina kihukanio kinene ma kuria gwa icungwa. Yes. Na icungwa nona niri atukire gatheti ikira hinde ciothe icungwa ritinie meri. Tondu hena mundu uretwa Wanyonyi uthiete kuria kwa mwandikithia wa ciama cioteti akamura jigira ritwa Linda Mwananchi. Kogwe yangi magithime ukora niriige ni mundu uria wakinya mbere ni riake ni riake haya riu wira wa mwandikithia wa ciama cioteti ni kurora mawatho mawandikithia ma ciama kana kia gikundi kiu kiigithia ritwa ri ni kihingitie mawatho macio ucio riu ni gwera uria mararuta no riu gatheti ya kinyira yenda kumenya Linda Mwananchi uyu ri andikithio ni undu wa interest iriku kuratuika ni uhuthu Linda Mwananchi na menya kwa ODM kwena Linda igere kwena Linda Mwananchi na Linda Ground Linda Mwananchi enao ina Babu Owino na Edwin Sifuna Linda Ground ina tio kile ODM ira gitongoretio ni mundu urega wanataka power kogo mundu no ecirio na ihenya wone tari andu a Sifuna na Babu Owino mathiete makaigithia ritwa at the same time no kore ringetio ona makaigari no kone thu ciao cithiete igacaria ritwa riri ikarigithia tondu ritwa riri riraneka tari na hinya muingi no ne marauga atiriri movement ino yao ri Linda Mwananchi ino yao ri ni nene tu gukira ritwa marauga roho uria uratindeka uhoro wa Linda Mwananchi ri we muingeine kwoguo ri the movement is not in the name no na yo Linda Ground ikauga atiriri ni kuretwe kionaya magithime cemanio matari na matonyo ma ODM ati wathi waro arangi uria wikuria ti wa icungwa ti orange kogo makero atiriri umirai muna ngorotheru ugai murenda atia na nu uyu uramwira uria mugwika no uramutindikiriria aya at the same time ninge tugacoka hatukerwa atiriri no ukore uyu waguthuka aigithia ritwa Linda Mwananchi ri ni mundu wonete kanyaga kuhura biashara akona Linda Mwananchi no endwo muno to uria wiguaga kwari ODM ya tene yetagwo ODM Kenya yathire kiandikithio ni mundu yetagwo Mugambi no nyita ugiguthuka tha cijoroga wandikithie kiama ni giaku na no wendie ni ciama ni ciendagio cioteti ugekira mbeca muhuko twi page 4 aya at the same time tukerwa atiriri group ino ya Babu Owino ri no yandikithie ritwa riri irita fallback plan kana plan B yao konge kahitana guko kwa ODM ri mone riuriro ndiamwe no ne turero haha at the center of the controversy is Charles Wanyonyi who has confirmed that he applied to reserve the name taigwe ona Wanyonyi ni rigatiriri I have made the reservation but I cannot comment on the matter at the moment ne thiete na ni magaigithia ritwa riu no ndeto icio ndiguciari hinde-ini riri tondu ati hende kureko uthuthu etagwa review ni guthurimo rirathurimo haya no gukoro ringi ni thu riu cia ODM iria cirarenda kuigwa marinda maya kana leader ici ithiete ikandikithia andu mewira yothe cigo cia madam etagwo Shiro wa Oakland ati andu mewira na Shiro ino Oakland agaitheke muno andu mewira Godfrey Ososi munini wa mutongoria wa ODM arauga atiriri na no senator wa Vihiga arauga aca tutikinyete gikiro kiuta Linda Mwananchi koguo tio haya Babu Owino akauga aria mathite makaigithia ritwa riu are desperate people mundu desperate ni mundu wina uregwatirira mareru ni mutwarwo ni ruwi actually mundu desperate ri ni mutwarwo ni ruwi ena muongoyo ni mutwarwo ni ruwi ne gwatagirira mareru but they shall be defeated no makama shida haya mundu gwetwo Jeremiah Kioni
Nona Jeremiah Kioni. Ngumuona. Uria gatheti rauga former Jubilee Party Secretary General. But he is, according to the law. On former. Toru no Secretary General ne asejirio, by the way, you are right. No riri hano mamwita former matingira kimwita uria heiro enda heiro deputy party leader. Hado tida mwitura mundu ni former mutitwera riu niwe deputy party leader wa Jubilee. Yes kana tiguo wira uria tha ici araruta ni uriku no ndararuta wira wa former. By the way, you are very right. Kana tiguo haya deputy Jubilee party leader akauga atiriri Kioni thirikari niwe rutete wira uyu ni kumaka uyu wira mutigetha mundu ungi. It's a government. Yari thirikari irathirera taigwera naugire na githungu. It's the government dark forces at work. Thirikari irathirera na tiriri nitwarire keturio na ndikona mundu witu reke tuhithira tondu aya riu mari kana ritwarire tonge macerire ritwarire matiko kama tunalinda mwananchi. Haya na nwe niguo no kuhotekeke koguo no ko ni thu cia kiuteti no ko nira muracindana nao kana korwo ni thirikari. Good no anyita horo page 6 na nuranyita maundu na ihenya muno. Page 6 kuma waga na masters nuranyita na ihenya muno. Haya riu page 6 re kuratie katiriri MCAs re ni marerire Ruto na Sakaja atiriri aru no muthi na mbere no guo murabangite munyitanire uguo thirikari riga ni guteithiriria kuruta wira gutheria guku Nairobi na guthondeka Nairobi ri nitwakuhe rutha. Arahirwo rutha kana marahirwo rutha mari eri mahuthire mbeca ciringi bilioni 80 8 billion gwika atia na ati hau rugongo ni handikitwo koratikatire wa mbere imwe ikorora horo wa giko mitaro ya giko nayo si wala ina waste management macoke marore barabara macoke marore horo wa mai mai ma kunyua no MCA ni marauga atiriri hindi ria ihinda rigathira tondu hena ihinda ria wiguano uyu ri wera uria gwakorwo rutitwo no uria gwakorwo tigarite ri ugacokerio county ya Nairobi. Ugacokerio county government ihinda ria wiguano uria riathira no hena MC amwe wa Nairobi maraugira we Sakaja ni kuremwo aremwo ni wira no aria aingi ni maranyitire mbaru horo uyu na ni ndetikia ciugo nderirwo ni riri ni MCA Bishop Kirago wa wodi ya Waithaka ndamwitire haha by the way akwirire atia ajirie ni marahitukia twari nake Tuesday na kejira uri horo muthiru ni marahitukia koguo Mheshimiwa Kirago ni ndona waragia ma riu naguo kuratikite atiri tondu opponents aria matarenda uiguano uyu ri maraiga atiri governor ni akomete ndarahota wira wake atiri marabanga kumuhagura No, tarekani no taure haha. The majority leader in the assembly, Mr. Peter Imotok, said that the resources of the agreement will not be put into the county executive accounts, but they will be managed by the national government. Duties will be delegated to specific entities. Bese cio hado mekuheo wira, yani wira ucio ni gubangwo kuringana na mabataro na etiguo kogo na mbeca tigwikio account ni cia account etiguo ikomanejwo ni thirikari nene mbeca na kwina honge tofauti iriko iguko ikimanage haya na kaundu kau kangeni ati riu MCA marauga atiriri riu ino ni njegega gukira NMS tondu NMS ndiari na mithingi ya watho nituthie page 8 ejitire ni NSSF ikorete thiotaini tondu 1994 twari andu anini biu na ndikona tuyakinyite Gen Z 1994 ndari cukuru na ndari cukuru na niguo ndeyakire riri kanyumba karia ndarueire haya 1994 ri NSSF yathire kigura mugunda kuwe mugunda ucio yagurire yari warimu yaguragira sako ya arimu yaugura ri kumbe mugunda ucio wari wa thirikari kugerera ruhonge rwa prisons ate mugunda ucio ndwari wao wari wa prisons arimu waku taigwe negocia ni Eldoret Nedona mareto Keio Teachers Cooperative Savings and Credit Society ru jaji agitua cira araigire atiriri aiko hari athogore-ini hari na gathina ri gutire taito njege ngiuma na handu hari na thogore na gathina eka 98 mendeirio riu thaici sako yetagwo Prime Time DT Sako we riu NSSF iretwo atia ira riu eri ciringi milioni 50 na ngirigana rimwe money spent on lawyers during the suit
na mũgũnda ũcokerio kĩrĩa sako hey ta njĩra mbeca ciothe mawakiri mekũrĩhwo mũgũnda ũcokerio sako kana ũcokerio taigwe now the court has affirmed that the land belongs to Kenya Prisons and nullified the sale to Keio Teachers Cooperative Society rund ore rajiretwo prime time DT sako na NSSF igacokekerwo atĩrĩ now it have to refund the sako the 50 million and money spent on lawyers. NSSF icokerie sako bia million 50 na faida. Agiro cokia na faida. Na imagine million 50 na 19 ke. 1994. Gucia tugo mũgũnda waimaga hĩndĩ ĩyo. Gucia nĩ mararora thaa ici. Rĩu bacoka mongerere thogora wa ma lawyers. Ngĩciria. NSSF na tio ĩyo ya gabia citũ. Ĩni. Ici tukane twakũra. Ĩni akĩrĩkua ũgakĩrua yo njoragi. Ũgakĩrua yo njorithagi. Na rĩu nĩ yathwe nĩ milioni igana njorogeri. Twakũra nĩ tũgakora kĩndũ. Tondũ ĩgũcokeria sako mbia na ĩrĩhe mawakiri Njoroge tũtigĩtie mĩaka 10 na kĩndũ tũritae nĩ tũgakora kanyamũ kwa NSSF. Very good question to the page 10. Very good question. Haya kũrĩa thukuru-inĩ rĩ nĩ gũkwĩte ciana nyingĩ mũno thukuru no nĩ ũhoro ũramakia andũ aingĩ mũno nĩ ũramakia nginya rũhonge rũrũ rwĩtagwo Elimu Bora Working Group ĩrĩa ĩkoragwo na mũthuri ũyũ ũrona egataga mũico etagwo David Karani hena Boaz wa Rũkũ na Macigi Cengi. Rĩu rĩ he mwana waku ria kuria Naikuru Moi Comprehensive School ni ukuririkana guteka ni kuringika aringika ni kumaka he mwana na mwana ucio atagwo Moses Joseph Onyoni kamwana kari grade ya 9 niguo Machakos County he mwana Samuel Munyao wa grade ya 10 wakuire na ati akinyirwo ni kirori ko cukuru Njoroge Girls High School na Ikuru ri mwana gwitwo Brenda akinyire ni akuire Turio Machakos yo ino ri mwana uretwo Consolata Duko wa form 3 ri ni akuire ciana cigana ikuete 8 na kurati katrere ona hari ungi ndaririkana haha uretwo Jimmy Anaro ari form 3 Gatamayo High School kuri arari Kiambu akura thutha wa gukaya ni araigua ni araturwo ni githuri iri rakigwa ndo makiuga atiriri kwina kindu kimwe kiretwo some of the learners died following delayed medical intervention tondu na warimu ri ndimenyaga arimu ni tweherie kuria twetuaga turi arwaru mwana tha ici kwenda ndaraigua wega ni atwarwo thibitari immediately Nwanyita no nĩ tene weragwo nĩ kwĩrwarithia nĩgetha ndũgathiĩ gwĩka mathabu kana ndũgathiĩ kĩrathi kĩa mathabu mwana ngigwa ndaraiga wega rĩ nowadays ciana cia rutire na hinya ũrĩa twarĩ naguo no nĩ ndona Elimu Bora makiuga atĩrĩrĩ tũcokie Eduafia Eduafia ya rutwo tondũ yo rĩ nĩ atangĩkagĩra arutwo na ihenya na quality health care nĩ thaa ici no rĩgo kwamba ũkorori mwana nako tondũ ndari na kaveo by the way niki Eduafia heririo hi niki ndio ngocira tondu gwatuikaga atiri gwenda gwaca ikoro comprehensive comprehensive ni kuga ni ya cover everyone kuma kana nginya mundu mugima no the thukuru angekonde ikoro special tondu mwana no arware thukuru na ndari na kundu kungi angika haha ri haha na timau ni ndiraheana ri Elimu Bora ni meka wega ni kurehe uhoro uyu na ni marauga kuge na mitaratara miega ya gĩbũrũri ya kuroraga uhoro wa gĩthomo you know supervision standards kuria macukuru-ini ikuruko hau kianda tondu mwarimu ni anegena mwarimu arenda atia mwarimu arauga atiriri kiama giake gia KUPPET na arenda maundu meri wambere arenda magia na wiathi junior school metindie acoka akauga SHA eherio arimu maheo njira ingi ya kwamũkagĩra ũrigiti na tondu rucio ndeciria gũkũ student tugakorwo na PS Mary Muthoni ni tukamũria ũhoro ũyũ wa SHA Njoroge tondu arimu 14 ni manyitĩtwo matingiuma thibitarĩ tondu matirĩhĩte manyitwo mĩgwate one imagine they are detained me thibitarĩ ni detained nĩũndũ wa bills na mwarimu rĩ ndagĩigua atĩ ndakĩrĩhaga mbĩthĩ ciĩkĩrengagwo kũu mwarimu ndangĩrwo atĩ ndarĩhaga SHA munene wa kĩama kĩa arimũ gĩa KUPPET Akelo Misori arauga kuma rĩrĩa mwarimu aumire Minet Minet agĩtwarwo SHA hau niho maũndũ mathũkĩire ma mwarimu the health cover under SHA is not working at all and it is not giving our teachers the comfort we anticipated tariu kuongega ngucanio mwarimu athie thibitarĩ rĩ matimenya nginya ũkũria ũ uhoro wa SHA na nĩ mwarimu ti mundu wa kuigwo hau mwarimu ebisi mwarimu agirie kuheo rĩrĩ tondu umenye mwarimu wa mbere ona athatha ni guthomithia rĩ ni inspire mwana no tariu ngi inspire mundu
na mwalimu mwana akurora ugu ararigwa atiriri we ona uranjira ati mundu arathoma akona wira kana arathoma akagĩa na matuko mega we uregete kugĩa niki tariu ciana mwalimu ta 14 maditene to thibitarĩ ciana cingethi kumona ri cikorage mwalimu wao hererio gitanda ri tindangiuma kuu ati teacher nini hatuwezi hata kupiga selfie pale nje lazima ukae hapa ndani siwezi toka kwa nini teacher why ani twanore atwitha you right kwa nini mwalimu haukuji shule kumbe adite-inĩ to kuria thibitarĩ nĩ ahonire kana gagoka hoi-inĩ njorogo akorie mwatinda atia cukuru teacher wetu ako hosi na haezi toka amefungiwa kuni guconorithia mwalimu na ministry no ukirekirite ni aragie kire kiu nikio koria riri PS Muthoni page 12 ya page 12 kama utwiragwo na githweri atiriri hasara na gikuyu akauga atiriri marakara ni gatei na matiakaga mwirori muthuri umwe gwika uguo akoraga mutumia yake ndio akojoin Instagram mutumia yake ajoinire Instagram muthuri arathire akimuraga tabio twire Instagram niki Instagram ni imwe ya ile twitaga cia social media platforms toria kwi WhatsApp kwi Instagram kwi TikTok na Facebook riu muthuri uyu ri ndendaga mutumia yake ingira Instagram akirakara mutumia yake ingira akimuraga we rohirwo miaka 30 muthuri aretwo Murad Awath Mbarak ni wokurwa miaka 40 ta murata wiho wakwa wa kurega tondu South akoima njera ena miaka 70 tondu muthuri uyu ndari hadafu arutire mutumia yake nguo mbere ya ciana akimugereria kinyamariko kingi muno Kamau kuringana rugano ruria rwandikitwo agicoka akimuraga tareke tuone miaka ya mutumia muthuri ni wa miaka 40 mutumia hindi ari na miaka 28 mutumia retwo Nuru Ibrahim miaka 28 nona tofauti yo ya miaka 12 kwa mutumia na wehure tobica tu ini mutumia ni araigua riu kahinda gake ni kauga gukenio ni indo cia Instagram no muthuri wa miaka 40 ri ndarakenio ni Instagram na nyamu icio TikTok mundu wa miaka 40 hindi turethana na broti ni na riri na gutengerio ni school fees taigua rekire the High Court observed that it was not only the manner in which the murder was committed that was cruel, but also that Nuru Ibrahim Rumutumia, 28 years, was stripped naked in presence of her children, an act of humiliation that amplified the cruelty. No igwa tereu ciana muthuri hadafu akaruta mutumia yake nguo ciothe mbere ya ciana na coka kamuraga atereu ciana cio tha ici cina thina wa nightmares they fear sleep disturbances, loss of appetite and regression at school. Ukona mwana nginya agethi gwika maundu maritu muno thukuru ukona mwana areka maundu nginya na ciana cina iria batara counseling nene muno baba arakundikirwo miaka 30 na rumatire na nyina. You see some of these things re ungiona mutire hota na mundu ndoinuke muthuri ndoinuke nduthie no ni harari no ndunge njoroge njira mbeca wathie kuratu kana maroranitie mbeca tondu mutumia ri erire muthuri wake atiriri agikona urenda nyume gwaku thie one mbeca cia ndathie ko na ciana ici ndathira ncio ikarie ki riu riria etirie mbeca ri akiongerera marakara ma muthuri anyita muthuri amurite umothie akimwa ndingithie ndire na mbeca kamutumia cia akiambiria agithietagie mbia handu aikoni ona kundu ni kundu rarutwo nguo mbere ya ciana ri na akira muthuri atiriri nyumba eno nani ndi ndongorete nyumba eno ina mbia cia kona nie koguo angikone guthie ndirathie ri na ni ngiume na tuindo twa dokiume we madam we dokiambe ume ukoro we safe we igoti ngigweteri indo ciaku gwiciria ngari mwe station ine ta icio njoroge ri ndi kuria meciria makao mathiete ugi gwiciria ndwagiri kwamba ukoro we safe you see the person to be safe is you not the situation tajira te to nyona ni wendete maundu ma psychology andu eri mari arakaru ri taru ni na tha citokanirire haha unjikerie ngirathi ngoikerie thimu hangiaga umwe guthie thi kana hage mundu ko intervene ni mukuragana hendaga atiriri hendio kuhiuhite ri uria mugi akehera uria mugi ni kwehereheraga no igwa muri arakaru marakara hena ugi marakara-ine gutire hindi wa sovundo na marakara never gutire marakara mari ma sovundo gutire ever in life gutire no tore ngura he gutire muri mwe thondekaga
nona kurakara hindi murakarite ndi muhiuhanire fiore ona ngituria ona wanika ni ajira nona mai grathi no thirana clear ungimina fiore hindi ijugukite ni hindi urakarite you don't see clearly mudonaga kumbere riu nikio hendaga hindi murakaranĩtie ri wita muthuri kwanja muthuri ni ndiariria atumia tondu muthuri hindi nigo ikagio tugo twa kunyanya tugo twa tukiragwo muthuri thaa cigana hindi nigo runginya maundu wekite tene na handu wonetwo kana waiguitwo hindi nigo kaundu kau gaikagio nigetha marakara mobruruke ri hindi nigo ita muthuri wagirire riri kuya kagoti ni wathie aya no igwa amuhuraga mbica akimwiaga video enjaga na akimura mbica ici na video cigwekira social media riu mutumia uyu ri koro hindi wanjuria hindi tondu nake ari murakaru ni arakarite ni ndu wa maundu maria ekitwo ri akenda gwitindo ciake angiaimire athie acarie athuri kana athie igoti-ini oke agiheo kana gwacibũ oke indo iria ciake ri arute hena mundu ramu protect tondu wa mbere ntuona ndari protect ndari safe ndari safe taruka mauri tondu iguswim na ni guthomithio ni Njogu don't stop thiru mwe memble motos ni guthomithia gwikatia ni qualified guthomithania is a trained swimmer ni trainaga mundu guswim ngithi guswim ri ungana mundu adraunite ri na ndui guswim ri icaria mundu uyu guswim amuru tondu guthi kumuruta ni ukugwa ona muguthira inywe ri rukoguo no ngithi ukore andu mahitanitie na ndu ithomeire maundu megie uhoro wa gucokaniriria andu ri ambio nawe wehere ucarie mundu utaukirwo no hahe na kieha ruguo niguo mucio cio rathirire wathira oguo mucio waharaga no guo mutumia ni akua na muthuri ni ohwo miaka 30 njera matiga ciana 6 tondu nakoro ndanengerirwo indo icio na aime mugimari indo icio akinyagira ko ndaneirwo ri angiri sawa na no athukume ingire ke tutige kuonagia tathike tutige gukorwo tukuite indo muno nginya cikaima muoyo witu ni no gutigire kila kindu kama uginya wira uyu ingiona wira utu wa draigana thayo wakwa ri no gwire ikara hau yes tane tuthigatagate ka ngatheti ino toigua ode toige cia thuri why so many husbands are breaking quietly athuri ni marakua athuri mundu arathia agekora thina-ini ona ngirigwo ni wa andu taruga hanini tondu ni kiuritio mutaaramu wi haha na uritio kirio giki ni muthuri wa miaka 41 kana mundurume wa miaka 41 uria ni ithe wa ciana 3 muthuri uyu arauga atiriri ni akoragwo na gituru wa thini wa community na kuria kanitha-ini ni mundu wina ite igiri community na kanitha-ini haya no ica ikuhiri ni akoretwo akigua ni ararituhirwo ni muturire na akaigua there is no safe place to talk about it. I cannot open up to my wife because she believes I'm supposed to be strong all the time. Riu tani turore mutaramu araiga atiriri atumia mekaga uguo ona mungithie gucira nake muhitanitie ri mutumia ariraga akaugiriria akitugutanagia ku na muthuri arendo remain calm agacoka mutumia uyu ri akajia kuhuthira maundu mwanaria tumiario mwanaria murieri against you so muthuri aragwa atiriri sometimes I wish I had a more supportive partner. I have thought about walking away from the marriage, but we have children. Athuri ni omena thina thikiriria na ndanyita kaundu haria thina uri kuratika atiriri I'm not suggesting that all women are like this but they are always the problem. Atumia ingine makona thina I'm saying that even when a marriage is evidently toxic the man is still expected to stay and hold it down. Muthuri daedo nona ndio musiwe na thina nani mutumia urarehe thina ri muthuri daedo akiriririe but mutumia na kiarero ehere hai taigwe responsible men who want to do things the right athuri aria mendete kwika maundu ria kwagiriire tend to get the worst out of marriage. In fact athuri aria ega nio macabaga thini wa kihiko neguo neke tondu kuratikatire because they don't know how to practice self care. Muthuri matiwe kwirora werutire weoire ri ukiuma nyumba gwaku utegutwara mutumia na ciana ukiuma gwaku ugithie handu gwikenia muthuri self care na kwimenyerera one werute kambe no waturia njohero wegurire gacati kega ri wegurire thimu njega ri wegurire gakari kega ri woire igua taigua. That is why many are collapsing silently. Athuri marakua mundu ukaigwa muthuri ni akua yari gathi eika tondu ena riri arafu ri tiga gwitigira kama uongo wina kaundu karakugiona ndakona kaundu kega kaundu karangia. I have friends dina Jane Kirothi dina mundu ta Kimari
ndina njoka wa githugu dairies have people ngurira mundu mwire igwakwa ti kwega no muthuri ni arero haha atiriri na muthikiriri haha athuri aria kana kera matahikanetie ni ndahikanirie first marry a friend saria no ru noigwa thina riri hold on first marry a friend not just a lover tiga gucaria ati mwendwa saria murata not just a pretty woman or a silent one tiga acio akiri na acio athaka do not marry someone inferior to you or one who obeys without questioning mutumia tarakuria kuria wathi na uria watinda na tarakuhold accountable na mathaa mau woka ni mariko na gutuma mohoro kwa inoro motuko ni sade nona kaundu kangi ru ngikora wiri mainire it is good to have people who you can talk to matego kuja taru ni twikaraga thi tukaria na mundu witwa Kamawala net nona ndagitari Kamawala net twaikara thi tukaria na tutirario na maundu ma ate ma micii twaria maundu ma riri weri ungikura atia no ngiteithika atia tondu maundu mamwe kama utajira nduri na mbia ndu tu imagine ringi no wafutwo wira ucoke wiruke kundu taheagwo thayo ni ugukua besha na mucio gutire thayo kana ukoro guko ni uheirwo pressure guko wira itu ni ndu matio na wira itu taru gikaro takiwajira murari na muthuri ucio na ndiko mugwetari gikaro takigitiko kina thayo muno guko mundu inukaga kiongo gikihiuhite tondu ngene werwo kaundu gatirigwo kaundu ringi ukahurira mama ukamwira atiriri kana tuge mutumia tuge kumenza mama ndakaiga mutomita mama ukahurira mutumia ukamwira atiriri madina kaundu karangia ai na menya ora mekaga igwera mekaga atia ndoigwera marerwo atiriri wamera wina kaundu karakugia ri they start blaming you majage okuithia murigo ucio magako blame magacoka makarehe kiundu gia tene magakwira atiriri ona reke wone oguo agakwira karibu karia kwara inoketwo kidole sabusa nona aya tajikiria karibu ka kidole sabusa karibu karia karetwo ruko gukwa most men are overwhelmed emotionally ni undu munene muno ni uratahutia undu ucio gacoka kaigwa atiriri annual holidays are very important ni wega kuya na tiuthi na family uthie we wika uthondeke holiday igire yaku we wika na ya family haya igwe gwacoka a weekly dinner out with your wife is also essential runa utware mutumia waku dinner mukaria hado one day a week where you refresh by spending time with family and resting is necessary weekend imwe tiga guthie weekend ciothe ukaiguaga nduri gwaku weekend imwe ikara mucii muikare na mwana na ciana na mutumia tondu kuhuruka ri ni gwa bata there will also be one or more detail waiting for you and another deal you would chase ono ngikate utire gukaga kaundu geterire gwikwo undu ucio ngi if you don't choose a day to rest your body will choose one for you nega gutwara moshari Sayuni ungiaga kuhuruka muturire ni gugucagura muthenya wa kuhuruka very good kia muisho learn to say no to entitlement entitlement ni ki ati no ginya kaundu kara no ginya menya kugaga no yes learn to say no ugakuga cha ndikohota to ginya njike especially to people who habitually ask for assistance without growing mundu turaga gukombaga bia January agokomba February agokomba March meaning darakura no mundu agokomba January acokia kwira mweri wa 5 ri handu wandeithirie kengirie no ucokie ugocokie goko ni arakura haya iwenge good hearted men are often depleted adore me ngoro njega ni maharagio ni andu ao cokera horo wakwa na rume muthikiririe muno tondũ ndi mũndũme ta cokera kau kaiguike cokera kau good hearted men arume aria me ngoro njega ta Kamau are often depleted by relatives and friends na njoroge who turn them into their crutches mama tuaga mikongojo ya kuwalk mama tuaga itagotia arume aria me ngoro njega kama ukwaja tawe kwaja iki ni worerwo give us tondu we muheani you must have limits no ginya muge na githimi tondu oi don't have any haya tathoma ka njoroge give us must have limits because takers don't have any muheani we uheanaga na mutana ni wega aheo matire githimi matimenyaga riri ni mathire muno ni mahoire muno ni metirie muno gikoyagwa gatiriri murumirwo ndamenyaga igithira nona no gwitia retia na riria ikaga ri makaiga nduoi gwibanga ugacukagwo na miromo ukionanagirerio lastly wa muico master your emotional life twire uguo ni kuga atia menya kuhota kuriri
tiga kurakara tiga gukena hota kwi master riri uria wiguaga riria wekora wina mauigwi fulani tondu igwe understand your emotional patterns niki kurakaragia niki gukenagia what stresses you the most niki gigutangaga muno what fulfills you the most niki gikukenagia muno tani na ngogoyo what activities give you energy and which drain your energy ne maundu mariku makuongagirira hinya na ne mariku makurutaga hinya what would you do to gwekatire to lift your mood hindiro raigwa withire ni undu uriku ngeka nigetha maweigwi maku mabambatire ni tani ni ngogoyo na gatenia kama ureke ngwire ni njoyaga ngari ngekira maguta ngathie itekore na mundu ngekira nyimbo ngekira turimbo ngari-ini ngathi ngigwa turimbo twega iyo ni therapy yakwa kwi mundu ngi therapy yake ni gucerera andu arwaru thibitari-ini kuri mundu ngi therapy yake ni kwaria na arata na kuhurira arata ingi kuri mundu ngi therapy yake ni guikuruka kundu mikuru-ini agathie jangwani kuria gwakuria aikuruka na kukienda gaiguaga mai ma ndururumo mundu no uge ahiki ni therapy kwi mundu kenagio ni aiki kwi mundu kenagio ni mabebe kwi mundu kenagio ni mabebe akoya ngari agekira maguta agacoka kaiga bebe hau agathia kimimarinetaga na kiria na tucohito twa goro ahiki ni therapy kana ni stress igo kuringana na mundu kiumbe kiuria kiu ndatoa by the etha mutaramu made to cirio horo ucio but you are saying hekigo ndanyita andu aria ega me ngoro njega ni matikagirwo advantage muno na kumbe kiria mareka ririta mai mandira akunda mathio matiri kindu mongagirirwo no guthira tondu uyu uramukira ndaracaira uyu uraheana thina uria ndinaguo na ndanatwanaria na pastor kuria haha tene na tondu tundo ni tugitrend of kuria online ndungata kumenya mundu murata tondu mwahikania mukihikania ri mutikanagia mugatigana muhikanagia muri andu ega but as you grow interest cigacenjia we ugathio kinena hiyo kwa nyweri ukagia bia ugathio gicenjagia rata na ni ngathio gicenjagia karaini gakwa ngathio gikuraga na njira ingi ugathio kagia garata angi aria mwari nao magakorwo ni mehera interest iria mwari nacio mukihikania ri cikehera tukathio korwo twi selfish uria mundu arathie kagia bia na nikio wona gatheti yandikite na ndina hathoma ati most people are very successful na gukunja no mucie slotting thina ke tukinyio hau nigetha tucokereri na ngatheti wa The Standard tomura murio ndagika nini tuthie na Ikuru tukorwo na waziri wa githomo kuma na Ikuru Zipi Waboi titago kumago asante kama So mimi niliweza kupitia juu ya maiti hadi nikafika finishing point yangu. Nikachukua simu yangu faster na nikatuma record, nikatumia my wife record. Nikamwambia in case muone si uko online, msinitafute, mkuwe tayari mimi nimekufa na nikisha kufa mwili yangu haitairudishwa Kenya. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kiuria ni atiriri uria tubataire gukorwo tukiria wa guthie thibitari kuremwo ni gwikondo enewe mwiroreri ati guku muci uyu oro muthenya ni cigamaine na ugima mwega wa mwiri yatuteithĩtie muno na horo wa githomo kiu tani ndai na thina ucio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti igemaine na ugima mwega waku wa mwiri bongerakara wadeka atbarwa kuri ngoro urana ihenya ugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani njira ĩrĩa njega ya kurigita ni guthinja na kuruta fibroid igego ria inaina ti kuga rirutwo reke tucokerere irio citu cia kiemerera ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika. Nebe cia uteti igithi na mbere na gwakiriria mbere ya githurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magikaniria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tunawana chama. Minyonyo. Uzima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani? Na ateti makiambanira njata othe maya mari kwarira ndama cia ituro iria iramererio mata
Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can do that. Muthenya wa gatano mohori ni mainoro tha ithatu nyitanagira na Martin Munene uthiki urito dereti ya uteti guku bururi-ini tabarĩra-inĩ ya mwanya ya na Desha Kiumia. Haya, maudere tio tuma nayo ri ni ari maundu maingi muno na ngwĩcia tũgũcaria tarani tondũ ithuĩ tukire tarani ndaigua andũ manjĩra atĩrĩrĩ thikũ ici nĩ kũnyitanu ona he mũndũ wandĩka harĩa YouTube anjĩra atĩrĩrĩ marriage is a scam gũkũringana na ũrĩa we ũkwenda ithuĩ tigĩkwĩra nĩ kwega kana nĩ kũũru we nĩwe kũringana na harĩa wanagerera rĩ no ũmenye no ũte kuga nĩ kĩrĩa amu nĩ kũrĩ manatũrania nĩ kũrĩ maikanĩtie mĩaka 40 50 60 kwĩ manatũrania no ũndũ ũrĩa mwega Njoroge nĩ kwaranĩria na kuhe undu ucio gitio na gutiana kwa andu hindi ria me hamwe. No, I'm still repeating a word ndona ngathĩti-inĩ ĩyo yanjĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa me ngoro njega andũ arĩa responsible mendaga athuri arĩa mendaga gwĩka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire nĩo makoraga na thĩna ũrĩa mũingĩ mũno mĩciĩ-inĩ yao. Ngĩkĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo matahotirwo gũcaria mũndũ ũrĩa kana macaragia mũndũ opposite tondũ nyonaga anga thĩ nĩ unfair ĩcaragia ũngĩthiĩ ũtuĩrie maũndũ marĩa ũcaragia kĩrĩa ũtarĩ rĩu ikorwo wĩna ngoro njega arĩa anga ũcaragia ngoro njirũ mũtangathi rĩ ndũngĩkia mũtangathi ugakora atĩrĩrĩ you are good hearted ugacemania na mũndũ nginya kĩndũ kĩroheanwo nĩ ũkwĩyarĩria Gĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ augaga ũhoro wa ndĩrĩ na mũthĩ yakoiga atĩa ndĩrĩ njega ndĩtwarana na mũthĩ mwega anga yone kaũndũ ka mũthemba ũcio no andũ nĩ gũkiranĩrĩria na kwaranĩria na gũtĩana amu nĩ hinya mũno inyuerĩ mũkoroigana kwa igana nĩ kĩhiko gĩtirĩ attachment nĩ taru gũkũ nĩonaga airĩtu mokĩte internship na anake moka akarora wĩra angona wĩra ti mwega gũkũ rĩ agathiĩ ũndũ rĩu kĩhiko mũtianjagia na attachment ũgathiĩ ũkarora kana kĩhiko nĩ gũkorwo gwĩ kwega tondũ ũmenyaga mũndũ mwaikarania anyway tutikwaragia icio yes I lied no nĩ ndeto njega ya rĩrĩ ya kũrehera ataaramu yarĩrĩrio tondũ mau nĩmo maũndũ marĩa maragererwo nĩ andũ aingĩ mĩciĩ-inĩ na gũkũ bũrũri-inĩ atĩrĩu minister wa kĩgĩna ũgwĩtwo John Mbadi na ndiroĩ nĩ ahenanagia I lied nĩ ndahenanirie na rĩu rĩ reke ndĩmwĩre ũrĩa ndekire nĩguo ndĩramuonete Kĩambu ngakena reke ndĩmwĩrĩte haya gũrathiĩ atĩrĩrĩ January 17 rĩ nĩ ndaigire atĩ nĩnderire bũrũri atĩrĩrĩ nĩthondekete kambuni na kambuni ĩno nĩyo ĩrĩmanĩnjaga mbeca ici tũreta National Infrastructure Fund na ti ciringi 2 kambuni ĩyo ĩkũramata nĩ ciringi tiririoni 5 cia gũtũma bũrũri ũyũ ũthiĩ Singapore one na thabarĩ ya Singapore ĩrabatara mbeca cia gũthondeka infrastructure ta mabara na maũndũ maneta ĩta mademu na kĩrĩa daraca bridges ũguo inyuĩ mbunge rĩ hetũkiai ũhoro ũrĩkũ tondũ nĩ tũthondekete ũndũ mwega tũkaiga atĩrĩ mbeca ici rĩrĩa matagwo nĩ kambuni tũthondekete wega ona itirĩra matagĩrwo kuma kũrĩa treasury acha ikũramatwo nĩ professionals ta Dr. Paul Kefisho yes andũ moĩ ũhoro wa mbeca kumbe nĩ maheni John Mbadi watũhenirie ma igũrũ araiga thutha wa kuga ũguo rĩ Kamau rĩ thutha wa kuga ũguo nĩ njokete ngamenya I have since established atĩ nĩ arĩkĩtie akamenya atĩa that the entity has not been incorporated atĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio kambuni ta gũtirĩ with the only formal step taken towards its incorporation being the reservation of the proposed name National Infrastructure Fund. Ate no kiugo kĩigĩtwo harĩa no kiugo kĩendekithĩtio na gĩkaigwo keheri-inĩ mũthuri ukahenia bũrũri kaigua nĩ ta mũndũ ũraka nyũmba agakwĩra atĩ nyũmba nĩ ndĩku no kĩrĩa tugĩke no maratagia tũrĩte ma approve gwa kanjũ na timahĩtũkie Kamau bũrũri ũyũ wĩna maũndũ majabu ndĩra ũthiĩ page 2 harĩa coka page 2 harĩa thĩ sawa he mũini twendete mũno wĩtagwo Koffi Olomide tongore gĩkũrĩtwo Katalata Grand Mopao Grand Mopao Koffi nĩ arahikanirie na mĩaka 69 na arahikirie dancer ũmwe wa Vixen ona ndora dancer metagwo video Vixen etagwo rĩrĩ Nyarari Sindele Hoa mekire hiki weekend aciarĩtwo agĩtwo Kandi Nkuku
na mundu uyu retwo Koffi Olomide gatheti irauga ni King of Dombolo ya solo niwe unite ru magianaga na mundu macindana na mundu etagwo riri na ni arendaga gukua erega gutua General Defao Matumona ru mundu no toria uiguaga kuria Tanzania either yo Diamond kana Ali Kiba ru nakuo kuria hindi no ya Dombolo ri wa either wa supportaga General Defao Matumona kana Koffi Olomide na ni akiri na mutumia ungi magitigana mutumia wetagwo Alain Olomide ndu wa airitu aria aitu magenda gwikira nguo icio kana kumenya kiria kirekiritwo ni muiritu uyu ri arekirite riri Kamau arekirite kindu gitagwo arekirite muiritu kuratika arari na elegantly dressed radiant as ever and tasty as ever no kura serve to riri the venue was decorated with pink and white flowers setting the tone for the celebration na Sindire ari a rising gospel singer atanaingira kwa Katalata na magikoretwo hamwe nake matuko maingi on in fact ona retagwo stage wife stage wife riria koina ri ni moyaine matuko maingi koguo no rari of formality na meka kiundu giekirwo ni Tabule na Bilia Bell Tabule Rocherori ahikirie mundu etagwo Bilia Bell ru nake onera ahikirie mundu their professional chemistry no ni ndirero hane gatheti Olomide kiria aracaragia ri ni stability Olomide ena meka 69 ni akorire riu timo koro muthuri ndakuraga muthuri ndakuraga miaka 69 ni kijana ni kuigwa kajenzi kaiga atiriri he's a 69 year old boy 69 ni ri ne monini ne mwanake 69 ni megwere oho miaka 69 tiringi tuthie page ke tuthiete ogwo riu aya nyingi ni twaritie cia nginya riu tuthi page 8 waigwa ingi cia kihiko aya nike kakurathi atia riu kakurathi atia niki nike kihiko giokirirwo guo muthi Njoroge have it on paper if you want share of marriage wealth agoni ukwenda mukagayana kindu kigie kihiko kana kihiko kianyu reke mukoro mwina maratathi ma kuonania ni muhikanitie ugo nigo ratariria haga iratathi riroiga ati so and so is married to so and so property yari ni ya mwene uri aritwa ri iratathi-ini tarwa ngoni ni ndakire nyumba yakwa na tutihikanite na mutumia wakwa ri na tutire no hikire za marriage certificate ri tungitigana ndari kindu angejetia mucoke mwike oguo mutana buja kihiko ri mwambe muiguane na hagia mandiko moria indo ikogaywo haya gucoke ninge guthio kama una hane go support gukorwo ni muhikanitie gutigiritie mundu egurire kindu giake kiumbe one na gikorwo nendia na enda na agenda kwendia kindu kindagirio nita ne uratuaga kwendia kindu ni nyonete athuri by the way kama una ni ndu nyonete na ni muthuri ginya akahurira akiriraga ati ari na agurire migunda mutumia agicoka akimutiga magithina ciana US ru ne nda guthi guthondekwo India ru aka arenda kwendia mugunda mutumia araiguire eruraya ati mugunda ni urendio ararihire ndege aroka nginya guku atarioka aracoka ihenya berethi aragiria mugunda wendi no uraherira mutumia ucio mugunda ni urendio mucene wa itura mucene wa muhahi hello nyina ngania kama athuri atene aria mekindirite ona tondu tene gutiari utharia ni kwari kuhanda itimu kana maundu ta macio angiathiri akore kama ahandite itimu kuna aikaga na kahunduka na gathie umuthi uyu urona mwarani mukere na mundu kirafu ni ara maroyanire ruri andu itura mahurire thimu nyina ngania tuona kamugunda karathie he ngari ciratinda haku kamurendia mugunda tiga ogwo na tierirwo atiriri muthene ono na broker one marari nyama matuguta kamurendia meikino haria hakarume makenywa cai uhoro uyu woka ni tondu wa riri he mugunda wa kuria wa lecturer umwe uretwo Joyce Kimosop university lecturer uthiite igoti-ini agathitanga muthuri wake nundu wa kwendia eka 200 cia mugunda arenderie Eliud Kipchoge magurite mari andu ana mari atengeri othe mari ana mendetie magurite mena Brimin Kiprop ucio ari mutengeri na Felix Lagat makigura mugunda eka 200 ma 20 ru mutumia araiga gati ru jaji araiga muthuri no endie mugunda wake one ni wake muthuri endia muthuri githaka ni giaku gaka nige kwagira tondu athuri maragiragio kwenda kindu kiao nginya ugakora ru mareka atiriri na no njira ya kwihitha
araguraga indo na kambuni nigetha ru kambuni ikendia ndenge urio tondu tene mamuthuri araguraga kindu nigetha akendia riria mukuru mandangitikirio kwendia na ni ciake. Imagine wagurite kaproti kau tariu twiro aruta wira nigetha miaka twendie roka no wendie kaproti kau uikana na ciana ciaku ikugiria gwika maundu maku ri ni kuga hena handu hena otingiaru tondu wagirie kurera ciana ciaku igaguteithia ti twike murigo kuri we wagirie kurera ciana ciaku Ngai agiguteithia na guciara uru ti kwenda kwa mwene tondu na ni ciaraga uru aikairie uikairie mweneroreire no uko kwa hoteka gutukoro kwe ideal wagirie ciana iria warera ri cigakorwo handu ha kugiria gukwara tari gukugiria ukure ri nicira gu support ndonire mwana unge ona tukandibatie gukiaria ici akiruma nyina tondu nioka na murume ena mundurume mendugu nyumba undu ucio komakia mwana njoroge ithu tene ona no ucokerie muciari ni baba na ngijira ati ona undu itarenda gwika ni njikaga muciari ona mami angijira undu ona ndirona ti mwega ni ngwika ni kamuciari acokagirio Gen Z marauga atiriri amrega bati na chills ni kuga atiriri they don't care but let me tell you don't care for now 20 years from now you can understand kile tumagaciaria kumeke ugo mareka turikie na page 10 tuone bica kama ni ndamaka bica page 10 ndukamake muno Njoroge maundu ni maingi matari mari page 10 reke tuone Ngarana na Murata uri Murata wakwa muno CEO wa Ahadi Kenya Trust etagwo Stanley Kamau Dagitari Stanley Kamau haha ahurwo bica ena muingi kuria Kirwara na umwe wale me bica-ini ino ni Cecilia Mwangi uria wari Nyarari no wari gan Cecilia Mwangi Anti-Jiga campaign ambassador marathiete kuria Gatanga kuheana riri mingurwa ya mekorofia ya has uria urari muthenya wa guthomithia andu uhoro wa ndutu na kuringana na Kamau miaka 19 mithiru arauga ni ahotete kuhurana na ndutu 85%. Kamau ni gwenda wiki uguo muthenya umwe muthenya uri gukorwo wina kahinda ri uikurukio haria hake Stanley Haven wa Kamau uyu wa ndutu wone museum yake tondu ni ari museum ya maundu maria aneka. These are people to be celebrated by the way. Naguo kuria uria njiriirie iheo iria hetwo na maundu maria akoragwo ekite naguo na ndakwira atiriri no na ndutu ndutu acaritie akamiiga tondu ciana iria igoka na thutha miaka ya na thutha ri itikamenya ndutu yari kana gathuya gathuya gakaigwo wega handu na ndutu undu ati no uhote kumenya mwana ciana citio ndutu ndutu cio ni iraciarana aca he undu igitwo ni ukumimenya rungithi ukore Kamau ndutu ni egukwo makona ndutu ni kuga tene rakiuria thirikari nene ya bururi ikinyitirire kuhurana na mathina ma muthemba ucio werega by 85% ni mahotete kuhurana na thina ucio wa ndutu tondu ndutu ni iciukanaga na ukia na ni kindu na ndirakwira atiriri aranjirire hende ndidamuria niki na ndiri mwita ringi tondu maundu ma mawehani na wirutiri ni maundu ma ku inspire andu ati kindu kimwe ekire ri ni ari acemania na kairetu ruke wira ruria mugicemania na mundu ta guku na gukuguo kanjie kurira akimuria warira niki aikera wokire gwitu na gukuguo na gukunande na kutheini kundu interior ni gukwetwa kuaga ukinduta ndutu ngihona no kiriha thukuru yakwa guthoma ngirikia university ndi mwandike wira mwega riu ndakwena ndaremwo ni gukwira thengio nginya gakiringika do you know how powerful such things are ni nyona tangathie philanthropy dakinya hinda ria riagirire good reke tukinyie hau ngatheti na no gukire na ndeto ingi cia bara ya Iran iria tumite maguta na gas cigie goro America na Israeli no mararua na bururi wa Iran niguo turikirie hau ni mwarikia na mundu ugwitwo Zipi Wambui ni tugucoka tukorwo na Mwathi na tukorwo tukirora uhoro wa andu Mwathi uria wari muru aca ni madam tukorora maundu megie uhoro wa kuhurana na ndawa cia kurefia makiria kuri arutwo aitu niguo yes heriri hekaratathi hau hekaratathi nigetha nyandike kama unwero ni twero ni wega muno rugano rutwekira rwaru meri ndina message ta 30 cia rume haha makijira atiriri very good thank you ni mwekaga ni gutwaririria ni turemagwo ni kwiyaria ni twagaga kanya kariri ka mundu kwaririria mathina maitu tondu twiga twina gathina ri twage gathina ri twakauga ni kahuthagio muno one tukonwo turi andu weak gathina karume ni kahuthagio muno gakonwo nginya konwo atiriri kai mundu rume wa thaa cigana ye tondu ucio niguo rathumbura mundu kana tiguo no agakoninwo ni maundu maneta bara ya Iraq na Iran na kuna Israel na ki uninwo ndi kaundu ga gwikwo matharo nyumba tariu mundu rume ni endete kindu gitagwo ku appreciate wo you are right niguo kana tiguo niguo yes
Thank you. Kaundu kanini tu gakumwira. No gatume agutigire nyumba kirere cua. Na tumia matikano riri kigituma athuri magicaria thayo na tithao macaragia appreciation. Yeah. Kwa mu appreciate tu kaundu kanini mwire tu muonie ni wake niyo. Agarube nimerete Kamau. Atorekeria hau. Ohare hothe gutiragira thengio muno. Atumia agikomecaria atiriri ni aturia maru aca tigo turia maru ni kumucokeria ngatho ni kuonania ni wakena ni guo areka. Kathio njiguire kwa athuri metagwo dadi kwao. Riu ni fafaito kana fafaito kaiga dadi ni turakenire ni gututwara out. Oguo tu. No ndukuria atiriri ukire guitanga mbia niki. Kevie na ikuru. Bye.